Asante sana, thengio muno mwiroreri wa Kiheo TV ngakunyita ugeni o hindi ingi nigetha tunyitanire nawe thiini wa tabarira ya muthingi. Umuthi ari muthenya wa mwanya muno na ni muthenya wa Tuesday uria tugucemanagia nawe guku kwa Kiheo TV thiini wa tabarira ya muthingi nigetha tukaria na tukamenya rugendo rwa mundu haria ambagia na haria athiaga nigetha foundation yake igikorwo njega kana muthingi waku akorwo wi mwega uturo waku ni ukoragwo wi mwega. Ni kuri iroto mundu anakorwo nacio na ringi ni ikinyaga handu ukona ta cikarire muno, ringi ni ikinyaga handu ukona ta maundu maria watanyite gukinyaniria matari makinyanira. Tongoro ni muthingi waku ambirie uru, tongoro ni muthingi kana haria waumirire hatari hega. Ni tuoganite tukorwo tukiaria maundu mau mothe. Njitagwo MC John wa Githomo, mutabariri wa tabarira ino, na ni ndakurie ndikurehagira ageni matiganite kuma kundu na kundu tukaigua rugano rwao haria mundu umite haria kinyite na ni ha athiaga nigetha tukamenya ati niki gingituma mundu ature mwega, niki gingituma mundu ature muthingi ni mwega, niki gingituma mundu eriririo ni andu acio angi, niki kiu gingituma ni muthingi uria mundu athondeka wa muturire wake. Asante sana, karibu sana tukorwo tukinyitanira nawe. Nigura kaingĩ na kaingĩ watuona haha ugateng'era kuria akorwo TV ni yaku no wakiginya thimu yaku ukorwo gitwariria kugerera kuria kwa Facebook ya Kiheo TV, kuria kwa Facebook ya John wa Githomo, na guothe tukiri live na guothe watwariria kana namba-ini itu ya SMS iyo ya WhatsApp iragera house screen ni yaku, watwandikira message yaku utwirorera wiku na no urie kiuria o giothe kuringana na mugeni witu ni tugukorwo tugicokia na ni twenda gutambura aria me mitambo-ini, koguo twandikire utwire uratwirorera wiku na mwinau na horo uragutwara ati. Asante sana, ngukaribisha mugeni wakwa umuthi ndimunyite ugeni na njira ya kumwira ukiri mwega rucini rwa hwaini wa umuthi. Ndi mwega muno. Yes, Ngai ni amenyereire. Asante sana. Karibu sana nigetha ugeithie mwiroreri kamera-ini iria utwire maritwa maku. Thengio muno, na ni ndi mwega hwaini wa umuthi. Njitagwo Lydia kana Lydia Njeri wa Mungai, na ndi mwega gwitu ni kuria gwitagwo Ihumbu, itura ria Maragwa. Iyo ĩ county iriku? Iyo ĩ county ya Murang'a. Murang'a county. County. Yes. Lydia Njeri. Lydia Njeri no? Lydia Njeri ri, Lydia Njeri ni mutumia wa ciana ithatu. Na njuge ndikiri o muiritu wa muthuri witagwo Mungai. Ucio ni horo mwega muno. Lydia Njeri auma atwira aumite Maragwa. Iyo ni county ya Murang'a county. Ni anga ndimukundire ndathi Maragwa. Lydia Njeri nigetha aukihe Mungai, aumire he Mungai, Mungai ndakiri wika. Ni ndari wika. Njitagwo Lydia Njeri wa muthuri witagwo John Mungai, na mutumia wake etagwo Nancy wa Ruguru, kuma kuria Ihumbu. Ungikinya Ihumbu thutha wa nduka kuu nikuo gwitu, koguo kuu nikuo njiarĩirwo, kuu nikuo ndereirwo nginya gukinya nginya haha, nginya guthoma. Lydia Njeri ambĩrĩria ha githomo gĩake? Lydia Njeri kuma guciarwo ri, ndaciarirwo ngikora ndi kuria Ihumbu, na ngĩingĩra thukuru wetagwo Ihumbu Primary School. Ngĩgĩthoma kuma kĩrathi kĩa mbere nginya kĩrathi gĩa kanana. Kuma hau ngĩingĩra secondary. No ndakinya secondary maundu makĩritũha muno, ngĩamba kweherera. Abotie gũteng'era. Tuge atiriri. Lydia Njeri ni aingĩra cukuru wa Ihumbu niguo primary. Ni atwarwo ni aciari ake, ni ambĩrĩria mathomo make. How was the life? How? Kuma haria reke njuge kuingira kuma nathare nginya guthie kuma class 1 hatiari hahuthu. Ndondi gukwira hari hahuthu, hari handu hamwe hari haritu muno, tondu riria twaingiraga cukuru ri hindi o tita thaa ici, hindi o ni kwarihagwo mbeca cia mwako, mbeca cia igeranio, maundu ta mau mothe. Koguo maita maingi ndi cukuru ni ndakoraga ndinathi kirathi kana ni wingatirwo na waikara muno makiria muci. Wekora ni waikara nginya mweri mugima no uraiga uri cukuru, ni tondu hindi o baba itu ni nguga ndimucokerie ngatho muno, ni tondu ni ang'eng'anaga hari hake, tondu hindi o arutaga wira wa kuhura kagoto. We akiri muthuri mwega. Riu ni urakiona wira wa kuhura kagoto, ni wetereirwo ni urarera ciana na ni urathomithia. Unjire kana hari hahuthu? Ndikuenda kuga hari hahuthu. Hari haritu.
Harĩ haritũ no mũno. hakiri haritũ. Harĩ haritũ mũno makĩria. Koguo no wakoraga maita maingĩ nĩ ũrakora rĩngĩ ndwĩ cukuru. Nĩ ũraingatwo, nĩ ũraikara mũno makĩria, nĩ ũgwe kũingatwo na ũgacoka rũciũ kana after wiki ũgacoka. Koguo niĩ nĩ ndamenyaga list-inĩ ya andũ arĩa maraingatwo, nĩ ndamenyaga ndĩ wa mbere. We nĩ wamenyaga rĩu wona mwarimũ oka kĩrathi no ũrĩinũka. Nĩ ndamenyaga no nginya ndĩrĩinũka. Rĩngĩ nĩkĩ gĩacũngagĩrĩria gũkorwo baba wanyu kana we ũgĩingatwo kana mwarĩ ta ciana cigana kwanyu? Gwitũ ona tũtiarĩ ciana nyingĩ. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ ana. Na we warĩ wa kĩigana? Niĩ ni first born. Ngũcia ndĩkĩo mathĩna makĩrĩ maritũ mũno makĩria. First born akuaga mũrigo nĩguo warĩ angĩ na ndanakĩigua rũgano rwa first born na nĩkĩo kĩratũmire arike gũkũ kwa tabarĩra ya mũthingi nĩgetha tũmenye first born-inĩ waku rĩ nĩkĩ gĩatũma rĩngĩ ũritũhĩrwo nĩ maũndũ mũno kana nĩkĩ gĩgũtũmaga rĩngĩ ndandie kũhũra kagoto. Nĩkĩ? Ndĩ first born rĩ no wakĩona baba ndarĩ na permanent job. Koguo harĩa nĩ gũthi kũng'ang'ana, nĩ gũthi gwetha cibarũa. Tete no nginya angĩonire nĩ gũthi gwetha cibarũa cia kũhũra mahiga. Na nĩ wakĩona ũngĩkahũra mahiga ũihũrie ndiũkaga mathimaga by then na ndoo kana mathimaga na kiro. Wone mũndũ ũcio angĩkakinyia mbeca nĩ cia kũrĩa na nĩ cia kũrĩha school fees. Koguo handũ hau harĩ haritũ. Na niĩ nĩ niĩ first born, nĩ niĩ ndĩ thukuru, aya angĩ makĩrĩ thutha. Koguo ũkĩrore gathabarĩ kau nĩ arahengere arĩ irio nawe bado wĩ kĩrathi na he ũngĩ twabuatanĩte nake mũno. Koguo twahanaga ta twĩ mahatha. Koguo inyuĩ erĩ mwĩ cukuru. Koguo nĩ wakoraga thaa ingĩ nĩ kũritũhĩte mũno makĩria. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndĩ cukuru. Mũthenya ũcio ngwĩciria ũtukũ ũcio rĩ kĩrĩa twarĩte ngwĩciria ciarĩ mbembe theri. By then ndathiĩ thukuru nĩkĩo kĩu ndathiĩ thukuru ndingĩetĩkĩria gũkua mbembe theri ndũgakĩoneke atĩrĩrĩ mũrarĩire mbembe theri na nocio wakua. Koguo ndamenyire gũtirĩ gũkua we nĩ gũthi gũkirĩrĩria arĩa angĩ magĩka atĩa. Gwakinya ranji ngĩona mami okĩte kũndehere ranji. Ngĩgĩciria nĩ gũkĩonekire kanyamũ kega ga kũndehe. Gũkĩgĩa mwĩhoko mũnene mũno. Reke ngĩkwĩre John, hĩndĩ ĩrĩa akinyire andehere ngĩkena mũno ngĩoya kacuku gakwa na ngĩthiĩ rĩu kũhingũra. Bethe nĩ mwakuaga na gacuku? Twathiaga na gacuku. Ndona mũtũrĩre ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire hau gũthi kũhumbũria kana gũkunwo na kacuku gakwa ndakorire nĩ cũrũ. Ndakorire nĩ cũrũ. No cũrũ na mbembe theri. Rĩu nĩ ũrakĩona rĩu ũgwĩciragia nĩ kĩndũ kĩega gĩũkire. Wona wamenya ndakĩrehe mbembe theri tondũ nĩ ũramenya nĩ ũregire kũrĩa mbembe iria nĩ ũregire gũku. Koguo we ciana ũga kĩndũ kĩngĩ ekire atĩa? Akũrehera. Togo Ngai nĩ atũmanire. Togo Ngai nĩ atũmanire. Gũthi gũkunũra ngĩkora nĩ cũrũ. Reke ngĩkwĩre John, ndirĩ ndatema ihenya ta rĩu. Rĩrĩa ndatemire rĩa gũteng'era gũthi kũmũcokeria cũrũ mũciĩ. Kimuri ũgũka kũnjonorithia nĩkĩ? Ũkandehere cũrũ na nĩ ndegire kũrĩa mbembe theri. Ũkandehere cũrũ. Hĩndĩ ũkaĩ ndĩramenya atĩ ekũgeretie juu chini. Kuona atĩ mwana ũyũ wake nĩ wendo wa mũciari. Atĩ nĩgetha mwana ũyũ ndageke atĩa? Ndagatindĩre. No niĩ ndionire ũguo, ndonire gũconorithio. Nĩtũthiĩte wega. Nĩ wa maũndũ mau wagerera wĩ primary. Nĩ waka wakinya secondary. Rũgano rwa secondary na ruo rwathiĩ atĩa? Maũndũ maya ndagerera ndĩ primary. Na ndĩ primary nĩ ndirikanaga he mũthenya ũmwe rĩu ndakorirwo na ihinda rĩarĩ rĩritũ mũno. Ngĩkora atĩ nĩ ndakora rĩu anga nginya mwĩhoko gũtirĩ. Tondũ rĩu baba nĩ ambĩrĩirie kuona gũtirĩ na wĩra wa kĩrĩa wa gũka gũthomithia. Rĩu nĩ arona haha hatirĩ na mwĩhoko. Hĩndĩ ĩno rĩu ũrathomera boarding ka day school? Hĩndĩ ĩyo nĩ day school. Waigua John ndĩraikara nginya wiki nginya mweri. Boarding ĩngĩkĩoneka kũ? Ndĩngĩkĩoneka. Nĩ haritũ mũno makĩria. Atĩ nĩ wakinya rĩu wĩ secondary? Rĩu nĩ ndakinya class 8. Ndakinya class 8 nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe. My aunt, rĩu sister ya my father. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩkia kĩndũ kĩrĩa okire agĩta my father. Akĩmwĩra ũyũ wa mũthomithia ũgũkorwo ũgĩte mbeca. Tondũ ũyũ ndarĩrĩkia no nginya arĩgĩa mwana. Koguo ndũgatinde ũgĩtanga mbeca cia gwĩka atĩa. Ũndũ ũcio nĩ ndirikanaga John nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩ kĩamuonia we no nginya ũrĩgĩa mwana? Tongoro kinjuge mũno makĩria rĩ
niĩ ndĩ first born rĩ ndarĩ ciana iria ciũkagwo na manyina nĩ wanyita koguo gathabarĩ gaka karĩ o karitũ koguo baba nĩ aratindĩkwo ũthomithirie mwana ũyũ atĩa akũgiire atĩa na nginya nĩ wagũkwo na nyina no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ my father nĩ arũgamire na niĩ mũno harĩa angĩahotire tondũ nĩ njugaga ona gũkinyia gĩthomo gĩakwa hau ndakinyirie form 2 haya Gĩthaboti gĩtanakinya form 2 twĩ form 1 nĩ waingĩra aunti nĩ auga auga hatirĩ bata wa ũthomithio tondũ ndwĩthoma nĩ eihũrĩria nĩki eihũrĩria tondũ wa rĩrĩ wa mbere rĩ ti atĩ nĩ anyendete ũguo ngĩĩra thaa ici tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo akĩendete mũndũ na noguo agĩcokia atuĩke atĩ nĩ araiga atĩ ndagathomithio koguo niĩ rĩ ngoro yakwa yanjĩria atĩrĩrĩ nĩ kũnyenda atanyendete na ndeciragia ta ingĩthiĩ haraya akĩona na muonere wake na kũringana na ũrĩa mathĩna marĩ na ũrĩa marĩ maingĩ koguo onaga ũyũ gũtirĩ handũ agĩka atĩa angĩthiĩ koguo hĩndĩ ĩyo rĩ auga ũguo rĩ rĩu baba akinyire handũ akĩona rĩu ũyũ reke ndigane nake mami akĩnjoya akĩndwara kosi nake rĩu baba rĩu akĩona hana ho ndirĩtiganĩria hau nĩho ndathire ngĩrutwo kothi ya tailorĩ nĩ wathoma form 1 nĩ watobora form 1 twakinya form 2 ona ndingĩrire ndwaingĩrire aca gwakinyire form 1 na nĩ wekire kĩgeranio kĩa mũico aca nĩkĩ gwathire mbeca rĩu citiakĩaga nĩ mbeca ciaga na niĩ nĩ ndona nĩ kwaritũha aca warega gũthomithia aca ti baba ona ti mami wĩna thĩna aca ona ti mwana ũrĩa ũkwĩra guoko gĩa wagĩa aca nĩ mathĩna moka na nĩ hĩndĩ ndonire nĩ maingĩ harĩ no kũra ndorire kwanyu rĩu mũciĩ watua matua ma kuma mũciĩ wora wathiĩ kũ rĩu ndatua matua ma kuma mũciĩ ndinera mami ndinera baba gũtirĩ mũndũ nderire koguo twoyanire na mũirĩtu ũngĩ wana kũu gwitũ tũkĩrana rĩu haha nĩ kũra na gũthiĩ Nairobi tũi tũkamenya nĩ atĩa tũkwambĩrĩria mũtũrĩre nĩ Nairobi mũĩ kana nĩ kũmĩigua ona ndirĩ ndamĩona na okay na mwathiĩ kũ na mũkũruta kũbia fea rĩ tũtiakĩyagĩtio ũguo tondũ nĩ wakoraga ndĩ kũu mũciĩ nyambe nĩ cibarũa nĩ nyingĩ nyambe njuge okorwo he mũndũ woĩkaine na gũkorwo arĩ karagita ka wĩra nĩ niĩ we rĩu niĩ rĩu yes tondũ kĩroko nĩ ndokĩraga ngakuanĩria mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ ũrĩa ndangĩhota mũgongo ngakuanĩria mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ ndakuanĩria mĩtũngi ĩrĩ ngambatia ngacokere ngĩrĩ koguo kĩroko nĩ ndamĩka gicua kĩroko rĩu nyambe njoke hanini thutha ndakua mĩtũngi ta 8 ndathi ndatahĩrĩra rũĩ yothe ũtanathiĩ cukuru rĩu hĩndĩ ĩno kaĩ ndĩ cukuru wathiĩ yani wokĩra wathiĩ na mĩtũngi 8 rũĩ wamĩtahĩrĩra ndamĩtahĩrĩra na hĩndĩ ĩyo mbere ndĩ cukuru rĩ every Saturday no nginya ingĩakorirwo nĩ ndataha maĩ macio na Sunday nĩ ndatahagĩra andũ a itũra ritũ ihumbu a mĩkawa maĩ andũ ihumbu thikĩrĩriai mũra na ũrĩa warĩ wanyu andũ ihumbu nĩ ndamatahagĩra maĩ mĩkawa-inĩ mũkawa warĩ wa Wanjirũ mũtumia wetagwo Njoki wa nduka-inĩ acio nĩ ndamatahagĩra maĩ twĩ na mami nĩgetha at least ngĩkorwo na kanyamũ gakwa okorwo nĩ gakuo nyongerere mami cia gũkangũrĩra rĩngĩ nguo ya thigũkũ koguo wakoraga kĩroko ndathiĩ rĩngĩ na mĩtũngi 8 Saturday na Sunday na rĩrĩa ndakĩrĩkirie rĩ rĩu ndiagĩtahaga o mũthenya koguo ndĩraroka kĩroko na mĩtũngi 8 ngambatia mĩtũngi 2 ngakinyia handũ twahetaga ha Waithĩra ngakua ĩno ĩngĩ ĩrĩ ngakinyia hau koguo rĩu ndatwaraga ĩno yakinya 8 haha ningĩ ngambĩrĩria thabarĩ ya gũtwara kũrĩa ihumbu no baba ndauma na thirikani nĩ gũkorwo wewe wa gũkũ nawe aca baba no ndĩmũigĩrĩire baba arĩ mũndũ ũmwe mwega mũno nĩ athuria rĩega nĩ anyitĩrĩire harĩa angĩahotire na ndarĩ anyonia atĩ matharaũ magũkorwo atĩ mwana ũyũ nĩ gũka okĩte na nyina koguo rĩngĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩ thaa ingĩ maita maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ tondũ nĩ athire na nyina rĩ ũgakoraga hena kaũndũ kau no reki njuge hakwa baba nĩ enderire na mũtũrĩre mwega na nĩ ageririe harĩa angĩahotire tondũ nĩ waigua nĩ mahiga ahũraga na nĩ ageririe harĩa hothe ahotire nginya ngĩthiĩ kothi ĩyo na ngĩhota kũmĩrĩkia nĩ wora rĩu mũciĩ mwana na mũirĩtu mwora wĩna mbia cia gwĩtaha maĩ koguo wĩna bĩa ya gũkinya Nairobi nĩ mwathiĩ Nairobi kũ rĩu twoka Nairobi hĩndĩ ĩyo rĩ
muiritu ucio ri twamwitaga Ciro etagwo Ciro wa Karumaindo twara nake ri ni anjirire hena cousin yake akoragwo kwindu gwitagwo Murango Kubwa Murango Kubwa koguo ni amenyaga ni okite we ni okangite okay koguo ni amenyaga ithuĩ twoka ri tuguka direct kwiyo kuriwe kwi cousin yake gwi cousin yake no reke ngikwire John rĩrĩa twokire maundu ndieciragia niguo makoragwo no twoka kinjige Ngai no mwega tondu twoka twakorire hena iretu onge nao morite kwao mucii ni mathina magoka magakomboranira mari iretu ana na ithuĩ ni twoka turi eri uria nake muiretu uria cousin yake ni muhiku koguo tutirithi kumuikarire na nyumba hindi yo ni singo ni ya mabati na ya mabati ndio Murango Kubwa hindi yo no na Murango Kubwa hindi yo riu hindi yo twokari no nginya ungiakinyire handu ukorwo kingirana na andu nginya aria meko hindi yo no nginya ungiamenyire kwaria Kiugikuyu ni njitagwo Njeri wa Mungai anga wao no nginya ungianeanire karugano kau gothe ni tondu andu aria marangagira kuu ri by then mari acio koguo no nginya ungiamenyire kwita maritwa mau mothe nigetha hote gwikara kuu utaririe itagwo Njeri wa Ng'ania Njeri wa Mungai Mungai wa Mwangi wao no situation ya gwetha uturo no situation ya gwetha uturo na no nginya wetikire kuingira hau nigetha hote kuingirana na andu ariku andu aya gwiciria ni haria Biblia yugite atiriri wathi kuri athuri ugatuika ta muthuri na makora ciana utuike ta mwana riu ndekorire ndi hau uguo riu hindi ya gwatuikire tutigwo hota gwikara kwayo to ni muhiku na ni single koguo ni tukomboranire na na iretu ayana riu nio mekumu accommodate kuria Murango Kubwa na riu wokorwo ni mwaingira nyumba ni immediately mwambie gwetha wira nigetha mwisho wa mweri mukahothania murihe kanyumba kariku na hindi ni kanyumba gaka ni ka mbeca tacigana kanyumba gaka ri ngwiciria twarihaga 1800 muri ingi turi ingi no gutire gitanda gutire ki ni matress koguo muroka mukerekia ku imwe eni muri ana na mukara macuka kuu kungi na maguo cianyu na mukuhumbira mwina macuka koguo no nginya murihumbira macuka mariku mundu na wake na ni ndirikanaga hindi yo cousin ya cio Ciro ari mwega tondu ni atunengerire muringiti etagwo atia etagwo Ciro take njiũragio guku Nairobi ni araita wira guku Nairobi ni njui no turigithi tukimatamburaga gwe ni amuheire muringiti ni atuheire muringiti riu ni mwaheo gwa gukoma riu ni twaheo gwa gukoma ni mwambiriria riu mwacoka riu wanjira ati mwaheo gwa gukoma immediate ni uroke guthi gucaria wira immediate no nginya uthi gucaria wira koguo kuria twathire gucaria wira ri twathire gucaria wira kundu gwitagwo Girogon twathi gucaria wira kundu gwitagwo Girogon hindi yo no turaigua ati kuria mucii ni turethwo no matiui kuria turi to ni ndirikanaga thimu wa kumera twikuna ona tutingitekera to ni turamenya mbara ria tungihutio ni ya kamensi na riu tutirenda gukorwo ati ni turakorererwo ni mbara teyo koguo riu kuma hau twathire Girogon na ndia twathire Girogon gwiciria wari muthenya wakwa wa mbere na riria twathire ndathire nyonete wira ngiona wira handu hari kamukawa-ini getagwo kawa Njeri twathi hau hawa Njeri ri wira ngigia favor muno koguo wira nani tondu kuria nyumire guka gwetho wira na nigetha at least ngikorwo na muturire mwega na ni ndaigaga atiriri hindi yo ndona muturire mwega cibarua ici mami aturaga arutaga ndagaciruta ringi koguo hindi ndathire wira ndarutire na kio giakwa giothe kwikirira andu irio tiga utengera nuona wira wa mukawa wa Njeri ni mwaria tia nigetha muiguane na akwira ringi ndathie ndamwira ndiretha wira ndakire kairetu kega koguo nakiona kairetu ge kumurutira wira wega na kairetu ge kugucia customer tondu ni uki uhoro onogereire mathina maya we uri sawa yani kikuoneka ri ndari sawa muno makiria tondu ndiagikoretwo ndirigitwo uguo ni ndaigaga ona riu nduri sawa thank you ona okorwo ati mathina mari kuo ri ni ndageragia juu chini uria ngwika nigetha njike ati nigetha ndigakioneke thina wakwa muno koguo ni undu
kuma haria kabere ndageragia kwiyakira onani foundation njega he ucio niguo witwa muthingi koguo riu ni wana wira wa hoteli na ni wandikwo na ni wanjiriria Grogon na uriinuka murango kubwa riu tongo urari mbeca cigana riu hindi ho ri ndari hago 200 na guthie Grogon na kuroka gucoka taoni ni ta mbeca cigana maita maingi wakora twathi maguru kuma Grogon nginya murango kubwa kuma Grogon nginya murango kubwa koguo ni kuririzwo wira-ini uyu atene ona gutira makania ta kana kuririzwo tene ta we wibange nikio ndangwira hau no nginya ungiakorirwo na wiguithanio na andu aria njama iria andu aria cio marangagira ku andu acio marangagira ku nigetha riri magikuona ni maramenya we umwe wao mwena itura etagwe na itura na itura riu nigetha riu riria uritwo kuinuka igetha riria uritwo kuinuka ri ni marimenya uyu ni uyu ni tumui no uyu ni umwe ki no uyu ni umwe vitu koguo ndurikora na guoya tondu kwari kuru muno hindi iyo kwari na uici maundu matari mega koguo ni wakoraga ringi ni wakora ni murata wanyu haria koguo akuona wi haria kambere egukuoya agukinyie nginya mucii no nginya we ungiakeiguithanirie nao ni wambia ri wira wa hoteli ni waroka ni ndambia gukirokaga ku wira wa hoteli o muthenya na ngikirutaniria muno makiria agugo niho ndagiukire ngikora ni ndakigia twana tutu wi hoteli-ini riu ndi hoteli-ini ri noho maundu ndi hoteli-ini hau niho ndokire ngikiona muthuri akirio kuu Grogon ngikora ni ndona muthuri kuria nona kairitu kena kio kuria ni nguria tondu gitioranagirwo uria auma customer kana ni mundu gutwaragira irio ni mundu hoteli-ini atumagwo kana ni wokaga kuria riu ndi haha ndiragitwara nja na ni ndirendia thiini uyu ari wa guka thiini koguo riria okire onire kairitu karamucabu wega kairitu kena kio hau niho ndambiriirie muturire riu ngikora ni ndakiingira kihiko-ini na riu wona mundu riu ni ndona mundu na ni mwendana ta ni twendana na ni mwaiguithania riu wira uyu wa hoteli murugire ucio no nyende uruge mucii hatiri undu ungi reke ngwire kwi maundu monagwo muhuro uyu ari maingi riu ni wira gutiga kana riu hoteli-ini riu ha no ndiroka ngaruga kuria na ngaruga hoteli-ini no riu hau niho ndokire ngikigia nda ngikirituha kuma hau niho ndatigire riu ningi wira uyu riu ukiona ndwihota ni undu wa maundu ndihota gukorwo ngiroka tondu ni ndambirie kugio ni kamwiri uguo ngikora riu tutanoka hau ri nigetha tuikirie ri hindi no riu wona mundu ri uraikorwo kuria kwa iritu ria ndona mundu ri hindi ndonire mundu ri reki ngikwira bara ikoragwo inditu na muturire na foundation muthingi ndakwira ukoragwo na hinya muno makiria hindi ria ndonire mundu ri aya riria mamenyire ni ndona mundu kwagire bara yari nditu muno bara yari nditu ni wiru kana ni gako ni wiru gutire foundation itakoragwo na kaundu karia ka wiru ogikorwo ni urathi kunene na ungikorwo ni uraiguirwo wiru kamenyaga hena handu hurathi koguo hindi iyo kwagire wiru ni ndirikanaga muthenya umwe ngitua kuma ndinyitireire murango-ini uguo mwiritu umwe etagwo Ciko ahurithirie murango nyitete uguo twara tutu tuothe ngitiga guthi kuria ndathiaga ndambire guikara thi hau no ni tondu wa kiundu kiria to riu ni nyonire mundu na ndirenda kumatiga nao matirenda tutigane koguo marenda tuikare muturire uriku uyu wa guikarania muturire wa guikarania na wa guikara handu hamwe tanyitirira hau turacokereria mwiroreri wa Kiheo TV wa tabarira ya muthingi guku ni kwa Kiheo TV we uraturira thiini wa Facebook we uraturira thiini wa TV yaku uraturira kule muno wa YouTube Kiheo TV koguo the twandikire ndumiriri yaku twi haha na tabarira ya muthingi haria mundu ambagia na haria thiaga nigetha tukorwo tukimenya maingi njitagwo MC John wa Githongo.